Harĩ nyamũ ciothe iria Ngai ombire, mũndũ nowe ũrugaga irio ciake. Na tondũ no gũkĩongerereka tũrongerereka, naguo mwaki noguo tũrathiĩ tũkĩũbataraga rĩ, tũkũũruta kũ hihi? Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ tũkoretwo tũkĩrĩithia ng'ombe, ng'ombe cia iria ona ng'ombe cia nyama, igatũhe kĩrĩa iratũhe, ndũkĩreke itũrugĩre. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Na no nyende tũrore ũthondeki wa biogas. Mũtaaramu wakwa ũrĩa wĩ studio aranjĩra atĩ akoretwo akĩteithĩrĩria arĩmi arĩa mena ng'ombe makorwo makĩona ũboco kuma ona biogas ĩrĩa ĩraumana harĩa na gĩcoro kĩrĩa kĩa ng'ombe. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno gũkorwo ngĩmũnyita ũgeni na ngacokia ngatho nĩ gũkorwo mũng'eneire. Na no nyende gũkũmenya kuma haha baba witũ rĩtwa hihi no na ũkoragwo kũ na ũrĩmagĩra kũ? Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Joyfrey Njane wa Macharia, gwitũ nĩ Gĩthũngũri Kambaa, na ndĩna biogas kuma 2011 nĩguo ndakĩirwo nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bwana Gĩcũhĩ, na niĩ ndirĩ ndona thĩna wayo. Na Bwana Gĩcũhĩ, ndĩraigua akiuga atĩ nĩwe wakaga biogas. No twende tũkũmenye na hihi ũkorwo ũgĩtwĩra biogas nĩ kĩ? Thengiũ mũno eroreri a TV Kameme TV, ndamũgeithia. Toguo maigua njĩtagwo Gĩcũhĩ na ndutaga wĩra wa gwaka biogas. Kuma nĩ njakĩte biogas kuma kĩndũ 2010 nginya thaa ici, na nocio tũraka. Nĩ twakagĩra andũ biogas, bata ũkorwo wĩna ng'ombe kuma igĩrĩ kana ngũrwe. Ng'ombe kana ngũrwe? Ng'ombe kana ngũrwe. Ta nĩ twanjie harĩa ona tũtanathiĩ he ng'ombe kana nĩ ngũrwe. Biogas ĩno tũinire ũũ rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ? Biogas wa mbere nĩ gasi yumanaga na gĩko kana indo iria ciakũraga rĩrĩa irabutha hatarĩ na rĩera rĩa kũigana. Kwa mũhiano ta mai ma ng'ombe, mai ma ngũrwe, mai ma kĩndũ o gĩothe, kana ona kĩndũ, kana ona mĩtĩ, mahuti, kĩndũ gĩothe kĩrabutha, kĩndũ gĩothe kĩrabutha gĩtarĩ na rĩera rĩigana, hatarĩ na rĩera rĩa kũigana, kĩrutaga biogas. Na no nyende kũigua kuma kwĩ baba witũ haha, kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo ũkĩta mũthuri ũyũ agũthondekere biogas rĩ, na mĩaka ĩrĩa ĩkĩrĩ mĩingĩ rĩ, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie ũkorwo ũkĩingĩrĩra ũhũthĩri wa biogas? Gĩtũmi kĩa njuge njakĩrwo rĩ, niĩ ndahũthagĩra mũtũngi ũrĩa wa gas wa 13 kg mweri ũmwe, na hĩndĩ ĩyo ndikũhiũhĩrio maĩ, no kũruga, ĩ tondũ ndũngĩrĩ ona ciana. No kũruge, No kũruga ũkũruga. Rĩu nĩ wona nĩ ũhoro wa waste train. No rĩrĩa rĩu tuonanire na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Gĩcũhĩ, agĩkĩndarĩria ũhoro wa biogas, ngĩnjikakamua, tondũ nao nĩ ĩrĩaga mbia. Nĩ ĩrĩaga mbia ũkĩanjia harĩa? Ũgĩaka? Ũgĩaka nĩ ĩkũrĩa mbia, tondũ ta rĩu ĩyo yakwa nĩ ya 10, na nĩ ũkũhũthĩra kuma 1,000. Na nĩ mĩaka ĩrĩa wahũthĩraga? Mĩaka ĩyo, Na tũtakinyĩte harĩa 2010. ha kũmĩaka, tũtakinyĩte harĩa ha kũmĩaka, no nyende Bwana Gĩcũhĩ haha atũtarĩrie. Hihi mayoga marĩa maumanaga na kũhũthĩra biogas ĩno, tondũ wanjĩra atĩ nĩ gas ĩrĩa ĩraumana na indo iria irabutha, na ona tũtathiĩte kũmĩthondeka, ta nĩ twambe tũmenye umithio ũrĩa mũndũ akoragwo akĩona ta ũrĩa Bwana Njane haha aratũtarĩria. Umithio wa mbere ũrĩa mũndũ onaga, wa mbere nĩ ndũkũgũra mwaki, nĩ tuge ta ngũ, kana gas ya kũgũra ya mĩtũngi, kana makara, kana kũrĩ angĩ marugaga na thitima, ũkarĩha bill mũico wa mweri. Maũndũ macio mothe megũka manyihĩte. Once wa mĩaka, gũtirĩ bill ĩngĩ ũkarĩha ya mwaki wa gwaku. Na nĩũĩ mwaki ũtarĩ, gũtarĩ na mwaki thĩinĩ wa thĩ tũtingĩhota gũ-survive. Tũtingĩhota tondũ ithuĩ nĩ no nginya tũruge irio Ithuothe citũ. no nginya tũrĩrĩa. Na Bwana Njane harĩa, we biogas yaku ĩgwĩkĩire atĩa kana ĩkũhũthĩirie mũtũrĩre atĩa? Mũtũrĩre waku hihi nĩ mwagagĩru, kana ũkĩrora, mũciĩ waku hihi nĩ mwegega? Wanjĩra rĩu ona tũmaĩ wĩthambaga na tũmaĩ tũhiũ. Ĩĩ, na hatirĩ cost, tondũ rĩu maigĩrĩrwo hau ona matinde magĩtherũka rĩ, bata nĩ ng'ombe ikorwo nĩ irĩire. No kiugũ gĩkũhatwo, waste ĩyo yacio ĩkĩrwo harĩa, biogas-inĩ, ĩtuĩke gas. Akorwo nĩ kũruga, ndũkũnindia atĩ uge kana kwĩ heho, kana kwĩ riũa, gũtirĩ ũguo. Na tukirora muthuri ta uyu akoretwo agithondeka biogas, no nyende kumenya nigetha ukorwo ugithondeka biogas niki hihi urabatara, kana murimi ta uyu hihi niki arabatara, na murimi ungi angikorwo agitwirorera niki arabatara? Wa mbere nigetha uthondekerwo biogas toguo ngugite no nginya ukorwo na ng'ombe kuma 2 kana ngũrwe. Muno muno icio nicio tuhuthagira tondu nicio ci kwa ũingĩ. Ona gũtuĩka ona gĩcoro kĩa andũ nĩkĩhũthĩkaga, no rĩu tondũ mũciĩ ndũngĩkĩhota kuona mai maingĩ ma mũndũ rĩu tũkoya ng'ombe kana ngũrwe 2 gũthiĩ na igũrũ. Then nĩ ũkũbatara kũgũra materials. Materials tũhũthagĩra materials iria cia gwaka cia kawaida ta thimiti, kwĩ mahiga, kwĩ mũthanga. No nyende gũtinia hanini. Bwana Jane, ukianjia gwaka haria wari na mugunda wari kando kana mugunda waku wakire o haria hari hakuhi na ng'ombe? Aiya, mugunda wakwa mundu wa maitu ri, mugunda wakwa ni nuthu kĩea, na niho njakĩte, na niho njakĩte biogas, na niho njakĩire ng'ombe, na ndĩ ona kiugũ kĩa ngũkũ. Uguo ndĩrabatara handũ hanene, ndũrabatara atĩ kĩea kĩnene. Harĩ kona ũke gwitũ. Na nĩ ngoretwo ngĩcerera arĩmi na mũheani mwerekera wakwa nĩ arakorwo agĩkĩra mbica iria harĩa, tũkona ona ndĩroneka, na hau niho ndĩrenda atũtarĩrie biogas ĩno ndĩroneka. Nĩ twauma harĩa gĩcoro kĩa ng'ombe twĩnakĩo, tondũ kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩrĩma ng'ombe na tũkoretwo tũkĩra arĩmi atĩ tũcokanĩrĩrie gĩcoro kĩrĩ harĩa. Gĩcoro gĩkĩ gĩkũingĩra ha na gĩgũthiĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩaka biogas itũ hwainĩ wa ũmũthĩ? No kinya tũrĩaka biogas. Rĩu ũndũ wa mbere nĩ tuona gĩcoro. Ũndũ wa mbere nĩ gũka tũkaga site-inĩ, tũgacabia site yaku ũrĩa ĩikarĩte, mũgũnda waku ũrĩa ĩikarĩte, okorwo nĩ kĩea, nĩgetha tũgakwĩra position kana mwena ũrĩa mwega wa gũthondeka biogas nĩ haha. Rĩu hau niho tũthimaga biogas, yenjagĩrwo na thĩ, ĩgakĩrwo na thĩ, ĩgacoka yoka to the ground, ĩgathikwo yothe, hagatigara o inlet harĩa rĩu ũrĩkagĩrĩra gĩcoro. Na hau niho ndo ndĩrenda twakĩre, na hau teno haha wameta digester ĩno nĩyo ĩna bata makĩria. Digester ĩno tũkũmĩaka atĩa nĩgetha ĩkorwo na ũigĩrĩrĩku, kana hihi twambe tũigue kwĩ mũrĩmi witũ biogas yaku nĩ kũheaga mwaki wa kũigana? Tondũ he mũrĩmi ndĩraragia nake aranjĩra yakwa ĩgũtherũkia karia ona cai ndĩngĩruga, yaku hihi nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũhũnia mwaki? Ke ngwĩre mũndũ wa maitũ, korwo nĩ gũke gwitũ rĩ, no wĩyonere ithuĩ tũrugaga nginya gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ, njahĩ, agakorwo kũrĩ ageni no wewe kũruga, na ndũkũnindi gũthiĩ gwetha njahĩ. Nĩ kũruga biogas? Ĩ haiya, ona ũngĩenda ĩtinde ĩgĩakana mũthenya mũgima. Biogas ũrĩa njũĩ kũringana na ũrĩa ndatarĩirio nĩ ũyũ rĩ, ĩranindio gwĩkĩra ũrĩa akwĩrire gĩcoro, ũgekĩra ndĩirĩ, wahata kwa ng'ombe ũgathiĩ ũgagĩkĩra, we ndũkaga gas. No ũngĩgĩtuĩka ndũrĩgĩkagĩra rĩ, no kinya ũkorwo na ũigĩrĩrĩku harĩa wa gwĩkĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na nĩ ndĩrenda ũtwakĩre digester wa njĩra nĩyo ĩyo tũgwaka hwainĩ wa ũmũthĩ. Digester ĩno tũkũhũthĩra kĩ, na tũgwaka atĩa, na tũgũthima atĩa? Haya, nĩ twenja irima. Kaingĩ irima rĩkoragwo rĩ rĩa fiti 7 kũrika, depending na size, although nyingĩ nĩ marima nĩ fiti 7 ũriku na diameter ya fiti 11 12 kũringana na size. Wenja kũu thĩ rĩu nĩguo twambagĩrĩria gwaka harĩa thĩ, tũgakoroga slab, kagoto na thimiti mũthanga. Na ũgwaka o ta ũũ tũkoragwo tũgĩaka nyũmba, kana hihi o ta ũũ tũkorogaga koroga ya kawaida ya slab, kagoto, mũthanga, thimiti. Then tũkambĩrĩria rĩu nĩ twamĩakĩra floor, tũkambĩrĩria gwaka na mahiga. Mahiga no makorwo me marĩa maronekana kwanyu, o maya ma kawaida ma gwaka nyũmba. Then twakinya haha igũrũ nĩ twakaga kĩndũ gĩtagwo dome. Twaka kũringana na nĩ mbica ici tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa, nĩ ndĩrona ũmĩkunĩkĩte ta kanyũngũ. Ta kanyũngũ. Ĩrakunĩkwo ũguo hihi nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ĩkorwo ĩ airtight, atĩ gũtirĩ ndĩgũkorwo na ĩgĩte rĩera, ĩgĩte gas ĩyo, ĩkorwo ĩ gas tight. Thĩiniĩ nĩ kũhũragwo plaster. Rĩu twarĩkia gwaka ndumu ĩyo, kahũrwo plaster thĩiniĩ, ngĩhakaga niro, kahũra plaster, ũkahaka niro. Then igũrũ taguo, ũkahaka plaster, ũkahũra, ũkahaka niro, ũkahũra plaster, ũkahaka niro na ũkanyorokia wega. Ĩ haha twakĩra, na no nyambe njũrie baba witũ, hihi we haha woyagĩra gĩcoro rĩ, woyagĩra gĩcoro nĩwe wĩyoyagĩra, kana hihi gĩkinyaga atĩa nĩgetha gĩkorwo gĩkĩingĩra kũringana na ũrĩa aratwakĩra digester itũ? Ĩ nĩwe ũkwĩyoera, gĩtingĩakwo atĩ ĩthiĩ ingĩrĩte o harĩa, tondũ rĩu rĩ rĩngĩ kiugũ gĩaku kĩna mahiga, Kana gwĩ tĩri ũngĩingĩra kuo. Na anjĩrire kũrĩa ndumu-inĩ gũtiagĩrĩire kũingĩra tĩri kana mahiga. Ona kanini. Ona kanini, tondũ nĩ gũkũhingara. Na nĩkĩ hihi tũrakorwo tũkĩrora, tondũ ndĩrona ningĩ maya nĩ mai ma ng'ombe, ningĩ tũrabatara mathere nĩkĩ? Mathere tondũ mai ma ng'ombe na maĩ kana mai ma ng'ombe na mathugumo nĩmo maratũhe mwaki. Tũgĩkĩra harĩa twatukania na gĩthimi kĩiganaine kĩa maĩ na mai ma ng'ombe, gĩthimi kĩiganaine nĩguo tũkuona mwaki kwa njĩra ya na ingiuga maximum ĩgũkorwo rĩrĩa ratio ĩ 1:1. Rĩu koguo wekĩra warekereria tĩri ũingĩre kũrĩa thĩinĩ, wathiĩ kuoya space ĩngĩrarĩo nĩ gĩcoro. Ĩngĩrarĩo nĩ gĩcoro kĩrĩa kĩrĩa ũrabatara. Na gĩcoro gĩkĩ ndĩrakorwo ngĩona nĩ kĩrauma, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria kiumaga atĩa, na niĩ ndona gĩkĩingĩra, na mũthee nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra hihi we o gĩcoro gĩkĩ ũkĩhũthĩraga atĩa, no nĩ tũgĩcokereria kuma twakunda tũmaĩ twĩ haha. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tugire tũkũruga na mai marĩa tũkoretwo tũkĩona harĩa he ng'ombe citũ, na nĩkĩo ngwenda gũkũria we hihi nĩ ũhũthĩraga njĩra ta ici, kana hihi we ũhũthĩraga njĩra irĩkũ gũkorwo ũkĩona mwaki? Tokorwo ũratiga kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩona mwaki ũgathiĩ gwetha mwaki kũndũ kũngĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ ta twĩre we ũhũthĩraga mwaki ũrĩkũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũtaũkĩrwo maingĩ ona ũrĩa tũngĩhota kũmũnyita na tũkorwo tũgĩteithania nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ witũ. Ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Niĩ nĩ ndahiũhĩrio tũmaĩ tũrĩa ndĩrakorwo ngĩkunda, na ndahiũhĩrio na biogas. Aca, ndinahiũhĩrio na biogas, na nĩ njũĩ onawe tokorwo ndũnahiũhĩrio na biogas hwainĩ wa ũmũthĩ. No nyende kũringana na ũtaaramu ũrĩa tũraheo haha tũkorwo tũkĩamũkĩra na gũkorwo tũkĩhĩmbĩria njĩra ta ici. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ngũkũria, ĩ hihi we gĩcoro kĩrĩa ũrutĩte harĩa he ng'ombe ciaku rĩ, wahata kiugũ gĩaku rĩ, ĩ hihi nĩ wĩhũthĩraga mai maya ma ng'ombe maya gũkorwo magĩgũteithia, kana hihi ũthiaga ũkamate? Tokorwo ũmahũthĩraga, na kũringana na ũrĩa mũtaaramu wakwa aranjĩra atĩ mai maya ndwagĩrĩire nĩ kũmahũthĩra matahĩtũkĩire harĩa biogas-inĩ. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra, tondũ mzee ta we ta njĩra, hihi we mai maya ma ng'ombe marĩkia kuma harĩa maumaga atĩa? Ndahata kiugũ rĩ, he gatangi karĩa gagĩakirwo nĩ mũthuri ũyũ, nĩko njĩkagĩra ndoo 3 cia mai na maĩ ndoo 3 kana mathugumo. Mathugumo nĩmo mega mũno ma ng'ombe icio, nĩ mendaga magathiĩ handũ. Wekĩra rĩ, ũgagĩkoroga, magatweka, makaingĩra nyamũ ĩyo ĩretwo ndumu. Digester. Digester ĩyo. No nyende ũtithĩrie hau hanini. Mũthuri ũyũ akiuga ndĩrona nĩ ũĩ maũndũ maya, nĩwe wamũtarĩirie kana amenyeire kũ maũndũ maya? Nĩ ndamũtarĩirie, ngĩmwakĩra, nĩ ndathiaga ngĩmũtaragĩria ũrĩa arĩhũthagĩra na ũrĩa ĩrĩikaraga biogas ihana nĩgetha ikare ĩ njega. Gwĩkĩra gĩcoro na mathugumo. Na mathugumo namo marokĩra kũ? Na niĩ ndikĩũĩ, niĩ njugaga mathugumo no mathugumo. Hau tũratukania mai ma ng'ombe na mathugumo, tũrenda nĩgetha gĩkorwo kĩ semi liquid, nĩgetha bacteria iria cikũ ihote gũthiĩ cigĩetha gĩa kũrĩa. Nĩcio irarĩa gĩcoro kĩu nĩgetha gĩtigakorwo gĩ kĩũmũ, nĩgetha igĩthiĩ gũthondeka, nĩgetha ihote gũthiĩ kũu thĩinĩ. Na nĩ kuga tũkĩona mbica ta iria tũrakorwo tũkĩnengererio harĩa, na nĩ njũĩ mwĩroreri wakwa nĩ arakorwo agĩciona, atĩ ũrona gĩcoro kĩrĩa gĩothe kĩrahatwo gĩgaitĩrĩrwo harĩa, gĩgathiĩ gĩkaingĩra harĩa, gĩgacoka gĩgekĩrwo maĩ. Maĩ we ũrutaga kũ ma gũkorwo ũgĩkĩra harĩa? Gwakwa nĩ nyendete irima. Area itũ maĩ matirĩ thĩ mũno, rĩu me makwa me fiti 70, to mongĩtahaga ngagĩkĩra, na he handũ ngĩenjete ũguo mathugumo marĩa ng'ombe cia thuguma rĩ, nĩho mathiaga. Koguo nyambaga gũtaha mathugumo, ngĩcoka gũthiĩ gũtaha maĩ. Na nĩ tũrarora mathugumo marĩa nĩ kwĩikũrũkia mareikũrũkia. Hihi ũũ nĩ ũndũ ũmwe mũkoragwo mũkĩrora kinya ona ũrĩa mũgũnda ũikaire, ona ũrĩa mwĩkĩte ũrĩa harĩa, nĩgetha ũkorwo ũgĩakĩra mũrĩmi ta ũrĩa? Na nĩ maũndũ mangĩ hihi marĩkũ mũroraga nĩgetha mũthiĩ mwakĩre mũrĩmi ũrĩa kwagĩrĩire? Tũkĩrora harĩa tũgwaka, nĩ tũroraga kũrĩa nyũmba ĩrĩ yaku na kũrĩa kiugũ kĩa ng'ombe kĩrĩ, tondũ nĩkĩo kĩrauma, gĩcoro nĩkuo kĩrauma. Gĩcoro kĩrauma harĩa, nayo thitima kana gas yaku ĩrauma ĩrauma hau, ĩrauma yũke hau nyũmba. Ĩgacoka nyũmba-inĩ. Rĩu tũroraga maũndũ macio merĩ mũno, nyũmba na kiugũ. Nyũmba na kiugũ. Nyũmba cia mũthuri nguona nĩ ikuhanĩrĩirie, nyũmba nĩ ikuhanĩrĩirie harĩa, ũguo no nginya ũkorwo ũgĩkĩrĩra gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũtheru, nĩgetha gatigagĩkorwo na mũrukĩ ũrauma kwĩ ng'ombe atĩ ũgakĩingĩra nyũmba. Ĩ hihi we ũkoragwo ũkĩrora maũndũ marĩkũ nĩgetha ng'ombe ciaku ikorwo itheru? Nĩ ng'ombe. Ng'ombe inindaga gũkorogerwo. Wakoroga ng'ombe ciaku itigakorwo na gĩko. Na gũtirĩ tĩri ũrĩ ũngĩgĩthiĩ biogas. Ũkorogete nĩ ũramenya atĩ maũndũ mothe marĩa ũrakorwo ũkĩenda gĩcoro kĩrĩa ũrauma gĩ gĩtheru. Na kuma kwĩ mũtaaramu witũ, nĩ twarĩkia gũthondeka digester harĩa, na harĩa wanjĩra nĩho gas ĩgũkorwo. Ĩ gĩcoro gĩkĩ nakĩo gĩkuma atĩa? Gĩkwĩyumia kana nĩkĩo nĩwe ũrĩkĩrutaga? Gĩcoro kĩu rĩrĩa wekĩra gĩathiĩ na kũrĩa thĩinĩ digester-inĩ, nĩguo rĩu gas yambĩrĩria gwĩthondeka. Yaingĩha nĩyo ĩkĩprecaga ĩgakĩtindĩka gĩkauma na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ũtarahũthĩra gas. Naguo wambĩrĩria kũhũthĩra gas kũringana na ũrĩa digester yakĩtwo, outlet ĩ igũrũ hanini. Koguo rĩrĩa ĩragĩtindĩka kĩrambata igũrũ gũkĩra gas. Na wambĩrĩria kũhũthĩra nyũmba, gĩcoro gĩkĩ nĩkĩo kĩratindĩka gas nĩgetha ĩhote gũka nyũmba. Nĩ tũhũthĩre gas itũ kuma kwĩ mũthuri ũranjĩra, nĩ maũndũ marĩkũ hihi we ũkoragwo ũgĩka tiga kũhiũhia maĩ na kũruga? He maũndũ mangĩ hihi ũkoretwo ũgĩka na gas yaku? Mũthuri ũyũ anjĩrire no yone na matawa, na nĩ njĩkĩte piping, matawa nĩ maita mũtũmĩte andehere. Na nĩ tũkoretwo tũgĩcerera arĩmi mekĩte ũguo, nawe no nyende nawe ndũgatigwo na thutha. Na no twende kũmenya gas ĩno kaĩ ĩkoragwo na hinya ũrĩkũ ũngĩkorwo nĩ kũhota gwakia mwaki na ĩhote kuona na matawa, nĩ atĩa ũngĩ hihi ĩngĩkorwo ĩgĩka? Nĩ ũguo wa gwakia mwaki matawa, na nĩ kũrĩ nyamũ ya guota ĩtagwo space heater, handũ ha guota njiko nĩ kũrĩ nyamũ ya guota, na nĩ kũrĩ ya shower heater, handũ ha kũhũthĩra thitima kũhiũhia maĩ ma gwĩthamba nĩ kũrĩ biogas shower heater, na nĩ kũrĩ ona no ĩtinangie mahuti, nĩ kũrĩ sharp cutters cia biogas, ihũthagĩra biogas. Na we nĩ ũrathondekera arĩmi sharp cutters ta ici? Nĩguo ndĩreka thaa ici, ndorete njĩra ĩyo. Kũrĩ arĩa ndakĩire tene, nĩo rĩu marathiĩ akauga nĩ ekwenda gũthondekerwo sharp cutter atige kũhũthĩra thitima, tũkamũthondekera agatinangia. Ũguo hena kĩoneki biogas-inĩ, no tũthiĩ tũgĩthiaga na mbere na tũkorwo tũkĩnyihia. Tondũ biogas kĩrĩa kĩ biogas-inĩ thĩinĩ kĩhana nĩ mũthemba wa petroleum. Ona generator ici cia diesel kana petrol no cimodify na ihũthĩre biogas. Nĩ ĩrahũthĩra. Ĩĩ. Na mũrĩmi ta ũyũ no nyende gũkorwo nake akĩrora, tondũ arĩmi ti othe makinyĩirwo nĩ thitima. Hihi ũkĩarĩria arĩmi mũno makĩria arĩmi a ng'ombe ta iria tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, ũngĩmera atĩa kũringana nawe we ũkoretwo ũkĩhũthĩra biogas mĩaka ĩyo yothe? Ũndũ ũrĩa ingĩmera, biogas nĩ njega tondũ ũrĩa ndarutaga thumu ngaiga hau ngacoka gũtwara mũgũnda, ndwakoragwo wĩ mũhĩu. No rĩu ũyũ wa biogas, kana nĩ kahuti kaingĩra ũguo gakoima ge kahĩu biũ. Rĩu thumu ũyũ nĩ mwega tondũ watwara mũgũnda ndũngĩcina irio, ũgũthiĩ ũitĩte mũgũnda na irio ciaku ikenderea. No rĩu wakũruta kwĩ ng'ombe ũgatwarwo mũgũnda. Ndiũĩ kana nĩngũtarĩria hau hanini. Ta reke mũtaaramu ndona ta. Mũthuri ũcio ũyũ arauga ũguo, rĩrĩa gĩcoro kĩna kũrĩa digester-inĩ na kũu thĩinĩ, rĩrĩa kĩrahĩa nĩgetha kĩrute gas ĩyo, hena gas ĩho ĩtagwo ammonia. Nĩ ĩkoragwo ĩgacenjia, ĩgatiga rĩu gũtuĩka ammonia, ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Na ammonia nĩ rĩrĩa gĩcoro kĩrabuthĩra mũgũnda, tondũ kwĩna rĩera rĩingĩ ĩrauma rĩu ĩ ammonia, nĩyo ĩcinaga mahuti. Nĩyo ĩthiaga gũcina. Nĩkĩo twĩragwo o ndũgatware thumu atĩ ũrute kwĩ ng'ombe ũtwarĩte irio-inĩ. No rĩrĩa wahĩtũkĩria biogas-inĩ nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩra makinya marĩa mothe, ũgatuĩka thumu mwagĩrĩru. Na tũkĩrora kinya arĩmi arĩa tũkoretwo tũgĩcerera nĩ atĩ thumu ũrĩa ũrauma biogas-inĩ ũkoragwo wĩ mũnyoroku umĩte harĩa, no kũmithio ũromithio. Ũkoragwo wĩ mũhinyu biũ, ũkahana ta wĩ mũhinyu biũ. Na tena nĩ weyongerera kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩagaga mũno tĩri-inĩ ta nitrogen. Nĩ ũkoragwo na percentage nene ya nitrogen, kiwango kĩnene kĩa nitrogen na phosphorus. Na ngĩrora ciũria iria iraingĩra haha, kwĩ mũrĩmi ũrakũria biogas yaku nĩ ĩhoraga, tondũ ngwĩciria yake nĩ ĩhoraga, atĩ niĩ therũkagia o iria ĩkahora. Yaku ũrĩ wakora maũndũ ta maya? Aca. Na gĩtũmi nĩ kũringana na mwĩkĩrĩre waku ũrĩa watarĩrio nĩ Bwana Gĩcũhĩ. Ũkerwo wĩkagĩre o mũthenya baketi 3 cia kĩoro kĩa ng'ombe, ũgagĩkoroga. Ũngĩgĩtĩrĩria rĩ, ũtĩrĩrie thikũ 3 4 rĩ, ĩ gas kũrĩa to ĩrathira. Na he mũrĩmi ũngĩ ũrauga haha aretwo Lilian kuma Embu, arauga niĩ yakwa yũkaga ĩna maĩ. Maĩ maya marauka kũu kana maĩ marĩa twĩkĩrire nĩmo makũhĩtũkĩra mĩberethi-inĩ? Rĩu twaka digester nĩ tũkũnindi gũtwara gas ĩyo nyũmba na mĩberethi. Mĩberethi ĩyo rĩrĩa ũtarahũthĩra gas, gas ĩyo nĩ ĩkoragwo na water vapor. Vapor ĩyo kana thigino ĩyo nĩyo ĩthiginaga mĩberethi-inĩ thĩiniĩ, ĩgacoka rĩu ĩga na ĩkumĩra kwĩ ĩno nayo kana rĩu no nginya ũgĩkĩra mĩberethi wĩkĩre harĩa thigino ĩyo ĩriumagĩra kana maĩ macio mariumĩraga. Tũmĩtaga water trap ya gũtrap maĩ macio makehera matigakorwo makĩingĩra kũrĩa, tondũ ona indo ici arakorwo akĩruga nacio nĩ cia cuma, na hihi maĩ maya mangĩkorwo makĩingĩra harĩa no ithiĩ cianjie kũrota harĩa, cianjĩrĩrie kũrota, nĩkĩo ona rĩngĩ riko no rĩrote. No rĩu ĩkĩragwo water trap nĩgetha maĩ matikathiĩ na kũrĩa nyũmba he harĩa mekuma. Na mũthuri ũyũ tũkĩanjia nĩ atwĩrire atĩ mbeca nĩ ũrabatara kagĩna, na tũtamenyete nĩ kagĩna kaigana. Hihi we mbeca ciaku warutire kũ? Niĩ niĩ ndathire gwa cooperative kũrĩa twendagia irio, ngĩkomba mbia ciakwa rĩrĩa mũthuri ũyũ andarĩirie ũhoro wa biogas. Na rĩu ndagĩkomba nĩ ndahũthĩrire ta ngiri 90, anjĩrĩte ĩkũhũthĩra 100 na ndahũthĩrire 90, no kwarĩ material nyinyi ciakĩrĩ kũu mũciĩ. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi hihi, kana gũkorwo nĩ gũkoragwo na ngombo cia arĩmi kana kuma kwĩ mũtaaramu witũ? We rĩrĩa ũrekĩra arĩmi kana ũgĩkorwo ũkĩnyitithania arĩmi na biogas, nĩ kũrĩ ũteithio makoragwo makĩona kuma gwĩ thirikari kana kambuni ingĩ cia kĩũmbe? Kwĩna kambuni ingĩ cia kĩũmbe ciarĩ ho, no rĩu citikoretwo igĩteithĩrĩria, nĩ ciateithagĩrĩria na kĩndũ kĩnini through KENFAP. Na KENFAP nĩyo yarĩ na program ya domestic biogas, nĩo mateithagĩrĩria mũrĩmi na ngiri 25, magĩũka manyihĩtie kũringana tondũ nĩ msaada waumĩte ngwĩciria Netherlands. Rĩu ũgĩũka ũnyihĩte magĩtinia biũ. Na nĩ tũgũkorwo kinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩũria okorwo nĩ ta thirikari ĩkorwo ĩgĩũka tũnyitanĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitithania arĩmi, to kũnyitithania arĩmi na thitima tu, no tũmanyitithanie na njĩra ingĩ. No nyende ũgeithanie mũciĩ tondũ ngwĩrwo mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, na hihi ũngĩkorwo na kaũndũ ũngĩenda kwarĩria andũ harĩa nĩgetha makorwo makĩamũkĩra njĩra ta ĩno ũkoretwo ũkĩhũthĩra. Niĩ no nyende kũgeithia mũtumia wakwa nĩwe Jane Wairimu, na ciana ciakwa na andũ othe a itũra rĩakwa rĩa Gathangari. Na kuma mamekĩrĩra biogas nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩkena. Tũtikoragwo tũkĩgiana rĩu. Na hau nĩ hega mũno. Mũtaaramu witũ, no nyende ũtwĩre hihi we tũngĩenda gũkũnyitithia ona tũkĩhũthĩra nĩ ũkoragwo mũtambo-inĩ wa Facebook kana hihi tũngĩkuona atĩa? Nĩ ngoragwo mũtambo-inĩ wa Facebook, ndĩtaga George Gĩchũhĩ, na kana page yakwa ĩtagwo Joka Biogas. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩkũnyitithania na arĩmi arĩa mangĩenda gũteithia, na no nyere arĩmi hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũngĩkorwo hihi mũkĩenda ũtaaramu makĩria ta twandĩkĩre harĩa Facebook page itũ nĩ Kayũ ka Mũrĩmi, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnyitithania na ataaramu ta aya, na to mũtaaramu wa biogas nĩ ataaramu arĩa othe tũkoretwo nao tabarĩra-inĩ itũ. Na niĩ tabarĩra tũkũmĩkinyia hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngũtige na uge wa ũmũthĩ atĩ hihi tũkoragwo tũgĩthiĩ gwetha kĩhonia, tũtigĩte kĩhonia o haha haitũ mũciĩ. Tokorwo kĩhonia gitũ kĩa mwaki tũkoragwo nakĩo o haha ng'ombe-inĩ citũ, no tũgathiĩ kũnene tũkauga atĩ no kinya twĩkĩrĩrwo thitima, no kinya tũgũre mĩtũngi mĩnene ya gas, no kĩhonia gitũ nĩ kũhũthĩra biogas. Niĩ njĩtagwo Mũciiri FM Mũrĩmi Digital, ngagũtiga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngakwĩrorera, ngakwenderia mwĩroreri mwega wa tabarĩra iria ingĩ tũkũharĩrĩirie. Ndaria thayũ.